Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ nene ya kuuma Mombasa gũthiĩ Nairobi nĩ thararĩte kwa ihinda thutha wa Aikari kũhinga barabara taũni-inĩ ya Mtito Andei kaunti-inĩ ya Makueni magĩkaya nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ nyamũ cia gĩthaka kuuma rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo. Arĩa maikaraga matũra marĩa marigaine na rũnyanjara rũrũ marauga matiganagia toro na atĩ maikaraga na hahu ũtukũ na mũthenya kuona nyamũ cia gĩthaka imakoraga mĩciĩ-inĩ, amwe ao makĩũragwo na arĩmi magathũkĩrio magetha mĩgũnda-inĩ. Mabwana zetu kwa nyumba hawalali, wanakaa huko porini wakichunga hizi ndogo. Kuna hata hizi hyenas wanakuja mpaka wanakula mpaka umbwa. Ambao tumeandaa maandamano kwa kushurutisha KWS iweze kuondoa wanyamapori ambao wana roam freely in the villages or in our villages na kuumiza watu wetu. Ndovu zimeua watu wetu, mashamba yetu yameharibiwa. Mtu anaenda anachukua loan, ananunua tank, anaweka kwa boma yake, asave maji. Ndovu inakuja inapasua ile tank. Shwali, serikali, sisi kama wananchi, wakati tuna protest tunataka tusaidike sisi kama tulindwe na tulindwe kwa sababu ni haki yetu. Maugĩte nĩ mageretie gũkinyia mateta mao kũrĩ rũhonge rwa KWS no gũtirĩ ikinya rĩoetwo na nĩ manogete kũhũthĩra ũũgĩ wao kũingata nyamũ ici iria ituĩte mĩgũnda na mĩciĩ yao itumĩrwo o nduma yaingĩra. Wakati mtu ameuliwa ndio wanakuja wakikimbia. Wakati shamba imekuliwa it takes even a week hao watu wakiripoti kwa ground. Tutaendelea kufanya maandamano mpaka wakati wataondoa wanyama katikati ya watu wetu. Hiyo Afitha a borithi nĩ mathararĩtie mũrũrũngano ũyũ wa mũingĩ makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori na makanyita andũ atatũ, ũmwe wao arĩ MCA wa Mtito Andei Francis Mulwa Mwania. Ndovu amekuwa na haki. Ndovu amekuwa na haki kuliko mwananchi. Wanatambua wanyama kuliko mwanadamu. Tafadhali kama serikali and the leaders wale ambao wameshikwa. Sisi kama wananchi tunasema waachiliwe mara moja. Na tunaambia serikali na hiyo KWS ni lazima waondoe wanyamapori katika mashamba ya wakaji wa Mtito Andei. Hiyo sio tafadhali. Aikari marauga rũhonge rwa KWS nĩ rũbatiĩ kwĩriga rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Tsavo nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria. Wa Jerometa wa Sharei, Inoro TV.